Good. Thank you. Okay, thina mbere na kwirorera Inooro TV. Guthekagio ni Dr. Paul Kifisho, CEO Panorama Consulting na QBE. Narikite ukinya uko studio na turaririria horo wa wonjoria uria mundu angihotana wonjoria-ini mahinda-ini maya maritu. Urathie kundu kwingi ukaigwa andu makiuga biacara ciithi gutire na kanyamu. Biacara ciathire ku maundu matirathie wega ukaigwa mundu akwa history he hindi athukumaga na riu ndathukumaga tukwenda kumenya niki giathire na mbere niki kiraria kiria kingi na mundu angika atia hindi ria maundu me maritu tondu nima ni kuritu mihuko ndiri na kanyamu. Dr. Paul Kifisho, yes sir, no wakiri na nerekete ukinya studio gwakira te brother tikoru bwana Kamau ngwiriga tene kuma kalishafo ndwe lishafo wake ambao kata gavana twabira uikaraja hanini twaikaraja no twagicokithio ngicira yura akiri mwagana hau kabere agicoka ndio kuo uri okuo ya mugeithie muno ni macambiki maku magweta ni millions no ri mwende na nyina gavana haria agicokerio gatho uria akiri ni arire mwana njira njega mwanake utakinywa njohi na thigara mwanake mwihorereri niguo mwanake mwende ni ruriri mundu tari tuko na mehe ndari ngai anene thengi muno otherwise uri okuo wega kuria Panorama kwerwa atia turathi na mbere na guthomithia andu na riu ona ndaigwo kigweta hau niguo gathi guthomithia Kabarak University Thursday ni mwite ni chancellor ku gathomithia all the staff kugo nona ukiri mundu munene onawe tondu ureciria na ta professor kuria makiri kino kyo githomo kiratu wagithi guthoma Thursday ni consultant wao Thursday hau ni hega we mbere kugo Panorama no rathi na mbere no turathomithia andu tukamaka andu ingi magateru hari mundu aheo irangi uka by the na njira gucokeria gatho ni ku invite wa invite ga tentwali horo wa mbeca araumire nduthi aragura ngari ndaheo ni mwanake ura unyenjaga njuĩrĩ uthondekaga njuĩrĩ ino auga Kifisho uteithĩtie andu ingi muno mutangimenya nikio rĩo kuigwo ta kurora homa mwaka ugathira ukona maundu maku magitherema ukamenya ni mahoya marehoyagirwo ni media tugure matuko maingi. Oh yes, thank you muno Dr. Kifisho mwiroreri ni ngoda tunyitanire na direct-ini ino namba yakwa ya SMS ni 22488 ciuke guka nigetha uhoro uyu ugie na kindu gigwitwo kuguna na guteithia ruriri. Yes. Riu ndakurora uguo Panorama uko wika Panorama na ndikire I'm actually the CEO ne ninge koragwo ku ndi munene Chief Executive Officer exactly to metaka tena Managing Director yes nigire Deputy Executive Director akona parking yake Peter Mashadi lakini designated parking na ikombe yake na mai maka office na carpet yake so nigire HR manager na administrator na marketing manager na company na ndogo tikioro wajiriria atia Dabire 2011 yes higona dia na PhD na dia na degree ya watho no ni passion ya guteithia andu so ngikara uguo ngiuria andu yanyanaga maria na makambuni manene ri ke maumire iguru mena makambuni ni gwiciria meciririe andu na every king was one day a child muthamaki wothe ari mwana na ndutagwo diapers na neriraga na nyumba yothe yarikio meciria-ini ma mundu it was a map no muthenya atwikire nyumba so ni kuma haria mundu ari ugeciria ungika no gukira ukageria tondu njamba ni mageria niguo thengio muno ni uhoro wa mundu kuma haria ari na akageria mundu agiuma atia haria ari niki giki angiyaura thengio muno nigetha hote kuma hau ari gwikaga uguo bwana Kamau ndungitulothiaga kiria ngai ombire giture githiaga maguru ni nyamu only animals were meant to walk forever binadamu ne ndio ni mwathani atumire meciria ikagire mtamura uria tamira uria yaku meiru kana ngiugo yakwa tondu toyo kiri ngai akiri omwe okeku so ni thina utumaga mundu ume haria ari athie handu hangi ni kwiuria atiriri aikora andu yangi ni de muhunjia ni thomeirio hunjia ni rahunjia kana wa PCA Sunday wegia actually ni hunjagia maandiko muga buku-ini ya koheretho there is nothing new under the sun gutiri undu mweru thiini wa thino aikora muthi ni nguona Bwana Kamau hari undu ekaga na ageka wega ri na regi maneka ri kenita agigerio gwikagwo na njike uguo na ngerie gukiririria gwikaga kumakira so ni thina utumaga mundu tugana githungu necessity is the mother of invention kire gatumire mundu agoka na mwaki-ini kuria marire nyama njithi muno makigia menyo mingi muno makiuria tunginina menyo eno atia in the process makirehe mwaki ikras na dead ras makiona nyoni ikiumbuka uguo makiuria ngai wahire nyoni mathaguri ina ni ngai ni uhete meciria ri ina ndigio gwiciria njuke na kifaa kihana uguo kiumbukagire rera-ini ndege giuka mundu witagwo Neil Armstrong 1968 muthuru wakwira na miaka 85 magikira matondu wa meciria mao makirora kwa mweri makiuria kuria kwa mweri kungithiika atia wicirie mathabu maria mekirwo ni mundu ari thi utari wathi kwa mweri ringi na ni gwathirwo kwa mweri wicirie mundu na rutwo ngoro-ini yake ngoro ekarutwo mwiri-ini ekamba kuiguha ni cardiologist igathondekwo gakani kwega wambite guthie no nduthiete biu wambite gukomio igekirwo ngoro-ini no gacoka no gasurvive hari kindu gitagwo no igwa nyama itagwo MRI
MRI, messaging resonance imaging, na ingĩ ĩtagwo LISA, lighting by amplification, simulation, emission of radiation. icio nĩ cia thibitarĩ. Icio nĩ ndamba gũkwĩra. Nĩ ũrenda nonire kĩndũ gĩtagwo njĩra ya kũigua njoro gĩakĩgweta MRI. Israel kĩndũ gĩtagwo innovation. Rĩu marathiĩ harĩ mbica ya kũhũra mbica ũkonaga kinya kĩrĩa ũrarĩa ũrĩa kĩrathiĩ. Koguo nĩ thĩna ũtũmaga andũ mecirie. Nayo biacara rĩ, ũkĩũria ũhoro wa biacara, kĩrĩa kĩngĩtũma biacara yaku ĩke wega rĩ, no nginya ũikie maitho na ũkona kĩndũ gĩtagwo business eye lenses. Nĩkĩ ndingĩhota gũkĩra Kamau na ndikamũhũre haro ya mwĩrĩ, ndĩmũhũre haro ya meciria, ngorwo ndĩ igũrũ rĩake kĩbiacara. Tondũ ndingĩkũria thĩinĩ wa Nairobi rĩ, mĩkawa mĩingĩ mũno rĩ, akorwo niĩ rĩngĩ nĩbetagwo mĩkawa mĩingĩ tondũ nĩ ngĩũkaine kũhĩtũkĩra Inooro TV na ikĩro iria ingĩ ũkĩnjĩtaga na kũgĩtangatha hingo ya Ngogoyo QB qualified by experience. Mĩkawa mĩingĩ nĩyo na kĩndũ gĩtagwo loyalty. Atĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũikare mũkawa ũrathiĩ ũkerwo kuna kĩndũ gĩtagwo privilege card. Atĩ wathiĩ harĩa nĩ nyuaga iria kana chai tondũ we nĩguo ũngĩũtũmagĩra. Handũ ha kwenderio ciringi 200 ũkenderio 100 tondũ kĩndũ gĩtagwo loyalty. Nĩ njĩra ya kũgucia customer, no loyalty no nginya ũrĩhe mbeca cia mwaka mũgima subscription. Koguo nĩ mekaga mathabu makamenya tũrakwenderia cai nuthu wa thogora rĩ, already nĩ warĩhĩte in advance. No meciria-inĩ ma mũndũ mona tamerekwo FIFA, ũkaiga customers ciaku hau ĩndũ agĩa mbere ya andũ arĩa angĩ. Ũgathiĩ kũrĩa gwakona kĩndũ gĩtagwo kwa mũhano akandi ĩtagwo Gaumet, ndikũgwata roma tirĩhĩte gũkũ kwa Inooro Gaumet. Hau nĩ ndĩ member wa Gaumet. Ndathiĩ Gaumet rĩ, nĩ heagwo toro gũkoma nyũmba ĩrĩhagio 50 ũtukũ ũmwe kwa mũhano wakĩnjũria nĩ kũrĩ okuo Nairobi kũrĩa marĩ Kanyamũrĩ. Ũkaheo one complimentary. Ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya bathi tondũ na bathi mweri 22 September rĩu nĩ actually ndĩgĩtĩ thikũ 20. Bathi yaku. Ndĩgĩtĩ rĩu I'm shy away from 50. Nĩ njĩra andũ being old is a privilege denied to many. Ũkona nĩ waheo kĩndũ gĩtagwo ũkona nĩ waheo kanyamũ getagwo ũkaheo ka supplementary. Arĩa tũthiaga na ndege mũno rĩ harĩ nyamũ ĩtagwo frequent flyer. Tũrĩa biacara-inĩ tũtuma mũgithi igũrũ. Arĩa mũmbũkaga mũno rĩ. Ithuĩ tũtũmagĩra vyombo ici cia gũkũrĩra-inĩ mũno rĩ. Kanyamũ ĩtagwo frequent flyer miles. Nĩ ũthiaga ũgakinya ũkauma business club ũgekora first class. Tondũ nĩ accumulate points nyingĩ mũno. Ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya kũgucia biacara. No kĩrĩa mekire nĩ gwĩciria. Ũkona arĩa mathondekaga karamu ta gaka magĩkĩra kanyamũ kangĩ getagwo kabira. Kanyitithanĩtio ũguo. Ũnyambe ngĩtũmĩra tũtũ kana wakĩmenya. Wakĩona tũhana. Ciratwarana ciothe karamu mbete na thaa. Ici nĩ iria waheirwo Dubai. Ti by mistake. Ici cia Dubai ciumĩte Switzerland. Ngwenda kuga ũgĩthiĩ kũgũra karamu ũkora andũ ekĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo kabira kangĩ hau. Ĩyo nĩ njĩra ya kũhũra biacara. So biacara Kamau ndĩrĩ yathũka nyambe ngĩrie ũndũ. No ngĩkona mũndũ ũkũhinga kwa mũhano mũkawa ti biacara njũru, nĩwe mũhũri wa biacara mũũru. Tondũ andũ kũnyota kũrĩ oho ndaire oho. So mistake na ngwĩre ũbwe na Kamau ndakwenda without fear of contradiction kana iota of doubts, if I may provoke what we call invoke the legal mind. Ngwĩre ũbwe na Kamau ũngĩgakora biacara ĩkũhingwo, biacara yambire kũhingwo meciria-inĩ maku. Gũtirĩ ndũkanahine atĩ biacara ya matatũ nĩ njũru. Ko biacara ya matatũ yarĩ njũru rĩ, andũ othe nĩ mangĩendetie ciothe matatũ. Kũrĩ matongeire kuo magaka rentals, magathomithia ciana mageka maũndũ manene. It's about mũhũri wa biacara na kĩndũ kĩo ngakorwo ngĩthomithia. Ngathomithia kĩndũ gĩtagwo one, ngamathomithia topic ithatũ Kabarak University. Topic ya mbere ngamathomithia winning work habits. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩno ĩtũmaga mũndũ atume kinya wĩra-inĩ endagwo na akapromotagwo atanjĩtĩtĩte. Ũgakora nĩ promotirwo. Nĩ macio nĩ maũndũ mamwe ngũkwĩra. Njoke ndĩmathomithie kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo kĩa bata mũno, planning for retirement. Kwĩbanga nĩ ũndũ wa matukũ maroka. Kĩndũ gĩtagwo retirement. Na kĩndũ kĩngĩ ngamathomithia nĩ team building, gĩtagwo teamwork and synergy kĩwĩra-inĩ. Nacio business ici ta rĩu nayo gwakwa, you know Panorama is a business. Ndingĩena mĩhinga koti njega. No ngũria atĩ mathĩna ma andũ nĩ mathira. Ũngĩona ngĩhinga Panorama ti mathĩna ma andũ mathira. Nĩ ndatiga gwĩciria. Na njĩraga mũndũ ũngĩkona mũndũ ũgũ succeed meciria mũtũrĩre-inĩ wake kinya wa biacara Bwana Kamau rĩ, nĩ attitude yake ĩkoragwo ĩrĩ njega towards business. Na gũkagĩra tene. Kĩndũ nyambe gwa. Hau ũroiga tatheria hau atĩ ũngĩkona mũndũ ũratwarania biacara-inĩ. Ũratwarania biacara. O yothe araruta. O yothe araruta. Nĩ attitude yake. Harĩ kĩndũ gĩtagwo thank you. Ũngenagia mũndũ na rĩu rĩ. Ndakwĩire QB by the way, harĩ certificate ĩrĩa ĩthondekwo kũrĩa Dubai Alugolai. Kũrĩa kandi ciakwa ithondekagĩrwo, ngwĩciria kandi ciakwa nĩ ũgĩcionaga. Tondũ no andeire no ndĩgĩkũhe ĩngĩ. Tondũ ndahe mũndũ wĩtagwo Sifuna hau akena mũno. Nĩ kandi mũthemba ũrĩa mwega. Gwĩkaga ũguo ĩ, QB nĩ ngũkũhe certificate. Ndĩraheirwo Bishop JJ no Kenya no yo rĩtu. Yaku nĩ ndĩrambĩta gũkũ access tondũ ahora njikĩtie nja ndĩra mahinda ma gũkũ access. Nĩ ngũkũrora ikĩtio nja nĩkĩ. Ũkamakĩona ngari nĩ huũkaga kũgũrũ. So attitude nĩ mĩonere yaku na mĩcirĩrie yaku ya biacara yaku. Na nĩ ngũkwĩra Bwana Kamau ũmũthĩ na wĩngĩka ũguo
nä nä na college ndä na arutwo nä kä gä tå mä te college yakwa for the last mä aka yothe I have done 5 graduations so why na angä nä marauga nä marahinga å njå rie kana ciana ciothe nä ciohägire atä gå tuä ke rä gå tirä å rimå twenda kå address kana kå mahe skill nä attitude mandä ko nyambe nä ngå gå taå rä ra na gä kå tugaga your attitude dictate your altitude in life your attitude dictate your altitude ungiona mundu ri handu iguru guo ri meciria make makoragwo mari iguru nikio mandiko maugaga as a man thinketh so he is uria mundu eciragia niguo akoragwo ari mutundire-ini nayo ngituika ati raku ni kugucagia karengeti uguo tondu niguo thini mekaga ingi ona udekere Bwana Kamau ngwiraga micii ya thini na udekere ni ndeirwo mucii wa thini guo ni ndi uira ni ndi testimony na testament yo horo uyu nikuo ciana iciaragwo iria nyingi muno tondu itonga thaa 10 ngwiraga ikorwo cikiumira igithie barabara gucaria no athini thaa 10 ndio marĩ na nyamu citagwo morning glory na ti kugoca uri iguru magithukagia riera ukona mundu enda ciana 8 10 15 nguria atiriri Obama no hakwendire nio njire mwiri tondu ari igiri Kalonzo na ari 3 ri Kibaki ari 4 ri kae Kamau ari we mutanahere muno ukagia na jiotha mwena na booster guku Adina okerea etagwo fake consolation ni gutura hau fake consolation kuko uturo ni kwenda akindetagwo plan Bwana Kamau na ngwire biashara togo horo attitude tau ni guthiaga rimwe biashara ciothe gutie ndugaga every mountain has a peak every valley has its lowest point ona ndu turago ri mwega mwiri throughout ona aria manyuaga njohi kuri ngonaga mundu akunda tau na demonstrate na maima na turaga menyuaga ona amikia kanu uguo ona ba kuhinga maitho na aturite amejuite ukarigwo arurirwo ni kiranja mwena na aturaga nayo ri mahitho ahinga kenje coka na njirenge undu othe ni thia ukarure ona biashara ni thiaga rimwe ona ndege ni kiumbitwe thiagira iguru no final irandaga ku so the best thing kumenya ona federal ni curagio na gaikurukio so nayo biashara na maundu moka maritu ri mundu a survive gati reke ngure survive cia business tau mundu mugi tha ici ri abatie guthia konta handu ndari handu hangeira ndaingirire jama ya thuri igana kwa igana PCMF PCMF ni wa PCA ni aka ndo PCA ngikiro igoti ta irute yaku no ndikire muhero gocio riu ngikiro jama ina ya thuri ke gwire handu ndathite ndirahe thuri kaundu marakena muno ubatie guthie thini wa line wone andu marendia ki uigue uthie nduka ithatũ inyuge makiwa he na biashara riu ithukite aikorwo murendia ngora muri inyuothe murendia ngora no tha marina rwimbo biashara ni thuku ri no anguri ungithi gwa kanjuitie kamrango kangia kuiga hau icungwa kana pineapple kana irigo na no process ya kuria irigo mukiaria nderetini ya irigo ri no mundu na kamatirio kana kamatirio gaka gakuri urendagia mbeca cigana no kamenya tondu ni kuru muno ri akore thondeka baida ya 500 ri ndukuria maigana meri tondu na mahuniki na mahu no nyama ngikora ng'ombe nutritional value no ngikora ng'ombe uma na muriru uheo mutingo yo gatherukie ri inyuothe bwajitwo ri mburiru kinya wathite tiga nutritional value kuri ngoda endago kindu gya kumibia nguga atiriri handu hamaya matano ri nduthondeke maku meri so makinega nawe uri biashara-ini no nikigia tu mogucie customer ucio ngere makinaga rwimbo na ndakwiri undu umwe Bwana Kamau ungakora andu maraina maraina makihuraga rwimbo ruhiri we tiga kuhura ruhi tondu ngithii uhurite guti mundu ngimenya ni ukire riu ukaparara uguo riu ungikora uta mundu kuparara uguo muga hokire mundu kinya makwira mamba gutiga ugatuika spectacle in the process ugatuika center of attraction uguo niguo business yendaga so ndukanorire thina wakere wi uria kiuria kimwe uri niguo njiraga nigetha urire biashara yaku niguo ndirorie mundu ngirokita wabici wakwa kuma Nyahururu ngimuria kiuria kimwe arandurire agwa niwe twandeithia muno ni mokaga wamaraga ukuri mokaga ni makuiguaga ndiroria muthuri ndiramuria muthuri atuga ni mukuhinganya mwitagwa nduka yanyu ya Ngoro tondu kurathia atia aguri matakire ingi ndiramuria ni aguri gutari urimi ni muhinge ti muhinge andu no marari mai no mararithia ucoke uhinge nduka ya indo icio na ndukiumire uthie na kuja uria atiriri tarimi arata kwa ri niki kiramugumira hinya magakiuga undu muna ngari ya ngaki ndukimarehere solution tondu biashara niguo ngiraga Bwana Kamau na gucokere ciugo ici gukudigo gwita gavana 48 kagwite Bwana Kamau ngwire ciugo ici Bwana Kamau ndotorio na ici uri agire ta coffee no he kigo kimwe wajeria ndikariganirwo scarcity mentality wajeria ati ndiragu from a point of scarcity ngorete ndingikara nyumba ngore hangiri 5 keja ndiragu from a point of scarcity atene wagi uratuma hari muderie ino ramigora kumuthembo iyo kira ndagorire ri akiuga yo ne kamacako ngimara ni ndiuma na thina wa mugunda ri mundu rathina uria ndaguo njira kaundu kagu kwendaga uthekagia muno Kibisho ngwire Bwana Kamau ngiurire muthuri uri ngimurio kiuria kimwe atiriri
wathie na kuja mwaria na andu ri ndukanokire uthondeke mbeca mere we ndukanokire ungigokira Bwana Kamau kiroko ugathukume mbeca you have lost it. Niĩ ndindokĩra ngathukume mbeca by the way. Ũkĩraga gwĩka atĩa? Thengi rĩu no ngũkaga rĩu ũhoro wa mbia ũngenagia tondũ etagwo na in law we call it nexus. Let me now give you what we call the nexus. Ya kĩũria kĩu gĩaku nĩ gĩtũmaga njũkĩre. Ici nĩ ciũria nĩ ciugo rĩkĩrĩ ha mahinda marĩa magĩrĩru. Gwĩkaga ũguo Bwana Kamau. Ndagĩtarĩ wothe wonaga agĩũkĩra medical twambe tũkĩhoro wa medical doctor ndokagĩra agathukume okagira akamenya Kamau nĩ agwĩthũraga kũgũrũ hau gwĩthũa kũgũrũ ndagĩtarĩ okagira tondũ nĩ athomire na Ngai akĩmũhe meciria rĩ okagira agathondeke hau gwĩthũaga kũgũrũ kũhona gwaku rĩ nigetha ucokie ngatho cia kuhona ri agakũnengera mbeca ugekira muhuko. So mentality yaku gĩũkĩra nyũmba gwaku ri ndimo ũgathondeke mbeca. It is to provide a solution to a problem. Mwene mukawa gĩũkĩra nigetha aruge cai ndokagĩra nigetha anyue nĩ angĩrugĩire gwake anyue nĩ okagira akamenya kũrĩ mokĩrire tene na nĩ marĩhũta we athiaga kwa address kũhũta in the process ya kwa address kũhũta ri akona kĩndũ Messi ndathi yake haro gũthaka kĩharo nĩ kwenda mbeca tondũ that is his passion. Ũngĩra Messi agathomithia kĩrathi cia ingĩ gwa ciothe ndikano rĩu hau nĩ kwenda unyite ndå ngä rä u hau no kä ritå rä u hana tuga rä u å nyite å Bwana Kamau Messi tå mä taga goat ti mbåri tondå aingä matirä ma understand tå rakä mohera goat ti mbåri ĩtagwo greatest of all times in football goat greatest of all time å ngä ra Messi athiä kä haro oe må bira nä amenyaga kå ringa with precision na ndahätagia kinya penalty no ngä mwä ra athiä kä rathi gathomithie ciana Pythagoras theorem ndangĩmenya nĩ indo kana kamathomithie homoscedasticity kana analysis of variance iyo nĩ hangwinji ngä ya mwena ũngĩ ndangĩmenya kana agathomithie kindu gitagwo mboga na botanical name Brassica racifera capitata riu ndangimenya koguo nake ngwenda gukwira atiriri nake mundu uyu muhuri wa biacara kiria batara gukorwo meciria-ini make ri ni kumenya atiriri Bwana Kamau gwakinya mathaa mũgwanja no arihuta petrol station ti kwenda merete muno gukorwo na petrol station maguta macio atimiaga muno agikunungirira no tu nĩamenyaga ngari no nginya irĩthie barabara ri okaga ku provide solution ya ngari yaku ihote guthie nayo kamutigira mbia gutiga mbia ku nikuo tumaga biacara ithie na mbere kiuria ni giki niki kiratuma petrol station imwe ihingwo na iria ingĩ no irahingũrwo na ngari tiranyua rĩera iranyua maguta thĩna ũrĩ meciria-inĩ it lies between the kũrĩa andũ Ngai ombire mĩtwe Bwana Kamau mũtwe ũrĩ wa gũsupport tu matu na kiu nĩ kĩya kĩmwe gĩtũmaga Ngai arakare Ndukunde tũmaĩ tũracokereria twĩna Dr. Paul Kĩbico wa kuma kũrĩa Panorama atĩ kũrĩ andũ amwe maheirwo mũtwe wa kũnyitĩrĩra matu